gũkũ gwitũ Your Excellency kia mũrimo nĩ kuonyumĩte presiding rĩrĩa tũkuonaga nĩtũkenaga mũno ona nderaga presiding kĩmwenderia kaguoya kanini na ũkaririkanaga namba igĩrĩ aumĩte gwitũ okũgeria atĩ kuona karĩa kwĩtigĩra kidogo na nĩndĩronire agĩtigĩra na ndĩrakena mũno. So Your Excellency, we want to thank you, ma'am, and your family. Ngai witũ arokuririkana, Ngai witũ arokomereria. It's my humble duty to invite the presiding Archbishop nigetha atũtwarithie kĩbindi kĩu kĩngĩ. Karibu. Thank you, Archbishop Fred Gwang'ombe, Archbishop Jogona. You can get seated. The House of Clergy, His Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency, the Governor, Nyeri County, Senators na waheshimiwa wote, members of the Supreme Board present, na Wakristo wote wa kanisa letu la IPC na wageni wote, Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Archbishop Samson Modhuli Mliokoka. Yesu ni Bwana. Nashukuru nafasi hii to send my condolences to the family of the late Archbishop, starting with his dear wife, watoto wake na familia yote ya Archbishop. Ni Archbishop tulikuwa tunampenda sana miaka yote ile ameongoza kanisa letu kama askofu is so many years. Ukiangalia vizuri, was ordained around 1979 to be the bishop of this great diocese of Nyeri. Na hiyo miaka yote ukijumulisha amefanya kazi kwa miaka mingi akifanyia hili kanisa letu huduma ya kuongoza kanisa kama askofu. Na kama vile mmesikia kwa eulogy na hata zile tribute zote zilisomwa na watoto wake na hata wajukuu. Archbishop Kabudhu was a great man, and I told you yesterday when we in Nairobi, he's one of the people who have shaped this church. The destiny of this church, he has contributed a lot to shape it. Kwa hivyo tunampenda, na hata akipumzika tunaomba Mungu alinde jamii yake, wawe na amani miaka yao yote. Archbishop Inyingi aliomba hataki maafa tena kwa nchi yetu, kwa familia zetu. Kwa hivyo wale tumebaki, Mungu aendelee kuwalinda na mpatie maisha marefu muweze kuongoza kanisa lake na kulitunza. His Excellency the President, I want to thank you for finding time to be with us. We were told in the morning you had another very important meeting in Nairobi, the cabinet meeting, and we know you love our church and finally you will be here with us. We have drained some of the programs so that you can also have an opportunity to bring your condolences to this family, because I know you love them, because of the help that you have given during, during this period that they were preparing to rest our father here. Umewasaidia sana, and we found it necessary to delay it until we come, and we are grateful that amidst your busy schedules, you have finally come and we are with you. Mungu akubariki sana. I also want to mention something Mrs. Gaiba mentioned. We are grateful for what you have done to our brothers and sisters, our brothers and sisters there, for the appointments you have given them. That's empowering our church, and we are very grateful for that. I also want to report to you, we have not yet started on the Kamuru projects that we agreed, but it is because of these many activities that have involved the leaders. We are at the planning stage. Any time from now,
we shall start on that project, but I can assure you, what you give us is safe. Kwa hivyo, that project will become a reality within the shortest time possible. There's a request the chairman and told me that want to make to ask the Ministry of Public Works to help us with the logistics, drawing of those plans because they are not there, supervising the construction of that project. And I think through the cabinet minister involved, we shall be assisted with that so that we can come up with something good and possibly shall be able to complete it, because even those projects of planning, the sites and the supervision of the building, when it is going on, it also costs a lot of money. Ukitusaidia hapo, we shall make some savings and be able to complete that project in good time, and Mungu atamsaidia. I think I will still remind you, there is a time you and promised these bishops, you know, give them an opportunity to come and visit you. I know you are very busy, but we are still waiting for that appointment. Ukipata nafasi utatuambia, we shall come to your place, and they will tell you what they wanted, because they are the ones who said us to tell us that they want to talk to you. Siku ile utapata nafasi, ukituambia, we shall bring them there, and they will tell you what they wanted. Let me take this opportunity once again to thank all of you, members of our church, because I don't have to take a lot of time. I know the Deputy President is still heading to some other place. Na tutaki kumweka. It's already past 2. Let me say I'm very grateful to our church. One, through the assistance that we got from our government, we have maintained peace. Ile migorogoro ilikuwa kwa hii kanisa imetulia. And the chairman has told you, one of the people who are advocating the peace and the unity of this church is this Archbishop who is lying in front of us. And to support his vision and the vision of all of us, members of the AIPCA church, let us ensure each one of us works individually or collectively kuhakikisha kanisa letu limendumisha amani. Kwetu Meru tunasemanga watu wakiwa pamoja, ama ukiweka vikombe kwa mahali moja, iwezi kosa kugongana. Lakini hata hiyo kugongana kwetu, where a difference arises, we should sit together and listen together. That's what the Bible says in the book of Isaiah. Let us reason together. We cannot fight for years and years. If there are people who have lost, if there's an institution that has ever lost in this country because of differences and struggles, it is AIPCA Church. I would wish that we put that one to be a thing of the past, and we move forward together as one family. Where issues arise, we sit down and settle them. And God will help us to move forward. One of the things, and I told you yes and once again, that one of the reasons why I liked Archbishop Kabodo, he would not keep quiet when things are going wrong. He would always say, if we take this route, we are ended in the wrong direction. He was that open. He was that open.
And that's all we require. Don't just keep quiet and fail to mention an area you think we are not doing the way we are supposed to do, or in one way or another we are failing. Let's come together and listen. Usiogope, yeye kuwa mwoga, kuambiwa ati hapa umenikosea ama umesema vibaya juu yangu. You would always say that if you get disappointed, so be it. But let us do the right things. Si Wakikuyu ndio walisema kwa mwali ya gukiura ri kwa mukiri kwa ulile tene. Bwana asifiwe. Unaweza kimya sana ufikiri unasaidia, lakini unangojea kila kitu ifanye nini? Iharibike. Let us be your brother's keeper. When you find somebody is going the wrong direction, please don't fail to mission for the sake of this great church. Sitaki kuongea sana. Nitaachia mambo yangu hapo. Nimtakie mema kwa sababu nataka tumalize tuende pale nyumbani, tupumzishe baba wetu, alafu tuende nyumbani kukiwa it's not very late. Nitaachia hapo. Sijui ni nani sasa atasukua upande wa serikali atuongoze kidogo pale kumefika, tumalizie. God bless you. Asante sana baba askofu mstahiki mheshimiwa naibu rais wa Jamhuri ya Kenya Rigathi Gachagua, mstahiki gavana wa wilaya ya Nyeri Mwalimu Mutahi Kahiga, uongozi uliopo, waumini na waombolezaji. Mheshimiwa naibu rais, kwa awamu hii ningependa kumwalika mwakilishi wa wanawake Mheshimiwa Rahab Mukami, kwa sababu mheshimiwa mnaibu bunge hili amechomoka kidogo. Kwa heshima kuu, karibu sana mwakilishi wa wanawake. Asante sana. God is good. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Your Excellency, our Deputy President Rigathi Gachagua, our Archbishop Muthuri, a very humble man, our Archbishop Njuguna na Wang'ombe, and all the clergy. Muriega tuoka guku ni undu wa Archbishop witu mugathe urahurukire witagwo Kabuthu. Archbishop Kabuthu ndamumenyire 2013 riria ehitithagio tondu ndarugamite giti. Na Your Excellency, Kabuthu was a great man. Na miaka iyo yake 5 atungatire guku Nyeri County gutiageire bara. And I'm sure Archbishop Wang'ombe nikisema hivyo na Muthoga no muririkane. Arari muthuri wa bata. No undu uria wa bata muno iguru ya maundu mothe ni ati Archbishop ahuruka aratigire kanitha wa AIPCA unyitanite. Nie ne ndathire igongoni riria rirari Kasarani kindu 1 month ago, na niwe wari MC, niwe watongoragia. Na wendi wake unari kanitha wa AIPCA wendane muikare mwendanite. Na ndina ma undu ucio ni mukuhingia tondu Archbishop uria mwinake muthuri ni muthuri nake oroneka ukuhota gutwarithia kanitha wa AIPCA na mbere. Na nie ni moe ngiuga uguo ngoretwo ndi thiini wa kanitha wa AIPCA na ndimunyitagirira thiini wa maundu mothe, na especially kanitha wa Mukaro Diocese. Ni ngucokia ngatho muno Frashidia na leaders aria angi othe tondu muramenya nie ni ndamuthondekeire harambe president witu agiuka na deputy president ni undu wa mugathe Archbishop. Mam, ni watigwo no ndirenda gukwira muthuri uria Ngai muthuri uria ugukorwo ari waku kumanagia na riu ni Ngai wa matuini, tondu ithuothe ni tuguthie no Ngai niwe tugutiga guku. Banse na Hana, I know you are a good girls. Kindly take care of mom. Gutiri mundu ngihota kuyuria ithenya riu
no Ngai witũ nĩ akũhota kũrĩiyũria. Nĩngwenda gũ support Mrs. Gaitho ũhoro wa succession. It is true, Your Excellency. Atimia athuri makua, they go through a lot. Ginya ndũrĩ mbeca, but you have to look for a lawyer nigetha succession ya indo ciaku ihote kũgaĩrwo ciana ciaku. And I'm saying that because when my dad left, my mom went through hell. Akĩgeria kuona ũrĩa akũhota kũgaya indo kũrĩ ithuĩ. Ũguo, members of parliament, nĩ tũkũnyitana, we make sure at least ona korwo mũjadala ũcio nĩ ũgũthiĩ na mbere, succession nĩ ũgũthiĩ na mbere, at least wĩrwo ũndũ ũcio ũsimplify tondũ gũkũ macinani-rĩ, ta rĩu nyina Hana-rĩ na Bansi-rĩ no toe ciana icio irarĩ cia Archbishop witũ. Wakerĩ, Your Excellency, I pity you and our president. Our faith is being tested. Nĩ mũrona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na nĩngwenda gũcokeria mũhunjia ũrĩa watũhunjĩria ngatho. No atũhunjĩria wega mũno. Faith itũ ĩratestwo, tuoneke kana no to give up. Your Excellency, yesterday I was watching you. Wĩkĩrĩte gumboot. Wĩroreire andũ matwarĩtwo nĩ maĩ. Makuĩrĩire kũrĩa mĩtaro-inĩ na ndũĩ nĩ atĩ ũngĩka nĩgetha andũ acio mahote kũrutwo kũu makuĩrĩire. God will bless you. I know it is not easy. It is very difficult. Just a week ago, nĩrĩo tũraruzire mũnene wa KDF, rĩu ningĩ maya nĩ maĩ. Noguo mũtungatĩri wa tũhunjĩria, twĩ gũkũ kanitha wa AIPCA, tũrenda mbura ya gũkũria irio, no ti mbura ya gũkuua andũ. Our region, commissioner and leaders, Your Excellency, ũmũthĩ kĩroko nĩ ngũiguire ũkĩaria ũhoro wa Kieni, na nĩ ndaria nginya na mũheshimiwa wa Kieni. Rekei tũnyitane tũtigĩrĩre andũ aitũ nĩ mathamio kũrĩa magũkuo nĩ maĩ. Tũtigeterere mbura ĩno yũke makue, tũtuĩke rĩu ningĩ nĩ ndĩroka ningĩ gwĩciria ũrĩa tũkũmaruta nĩ marĩkĩtie kũhurũka. I know God is hearing us, na nĩ njũĩ Ngai nĩ atwendete, na nĩ njũĩ nĩ tũkũhotana. Ngai witũ amũrathime, arathime kanitha wa AIPCA, na nĩ tũmwendete mũno. Asanteni sana. Thank you, Mama County. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, the House of Clergy, ikiongozwa na Archbishop wetu, presiding Archbishop, na the other Archbishops, mabishop wetu, familia ya Archbishop wetu aliyetuaga, kiongozwa na mama, viongozi wetu wote wa kisiasa wakiongozwa na gavana wetu na viongozi wetu wote wa Nyeri, na kanisa yote ya waombolezaji. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mimi naitwa Geoffrey Wandeto na mimi ndiye mbunge wa eneo hili kwa sababu ya wageni. Your Excellency, jambo la kwanza ni kukushukuru kwa kuja kuomboleza nasi siku ya leo. Umekuwa hapa mwaka uliopita wakati tulipoteza mama yetu, shujaa wetu Muthoni Kirima. Juzi ukatutembelea hapa ukakuja kuomboleza nasi wakati tulipoteza King'ori Mwangi hapa tu chini Dogamano, na leo umekuja tena kusimama pamoja nasi wakati tumepoteza baba yetu askofu. Tunakushukuru kwa sababu wakati nilikuambia hili jambo limetendeka na nikakuandikia, ulianza tu mpango na ukatumana na tukaambiwa utakuja kusimama pamoja nasi, na hilo jambo halitushukui kwa urahisi. Tukukaribisha sana Tetu, tukukaribisha Ihithe. Ihithe ni kijiji nao julikana sana. Hapa ndio shujaa wetu Wangari Maathai alipozaliwa. Hapa ndio daktari yule mkubwa sana wa kutengeneza mambo ya moyo, Dr. Dan Gekonyo amezaliwa. Na hii kijiji ndiye iliyotoa Archbishop wetu yule mkubwa zaidi na alifanya kazi zaidi, huyu baba yetu ambaye amelala hapa. Kwa hivyo tunakukaribisha Ihithe, na mimi kwa niaba yangu na kwa niaba wa wakazi hawa
tukushukuru sana kwa kuja kuomboleza nasi. Your Excellency, sitaki kutaja mengi kwa sababu najua muda umetusukuma na tuko na viongozi wengi na labda wengi wangetaka kusema jambo, lakini kabla niwaalike Your Excellency, hilo jina Ihithe ni jina limepata umaarufu sana. Ukigugu BBC, ugugu CNN na magazeti yote, jina Ihithe limejulikana sana. Kuna vijijibiri hii Ihithe na ingine inaitwa Donyejeru. Na sababu imejulikana sana ni kwa sababu ya hii barabara ambao tumekuwa tukiitisha ili unganishe Nyeri na watu wetu wa kutoka pale na Nyandarua. Na Your Excellency, imejulikana kwa sababu kuna wapinzani wengi, na hawa wapinzani ndio ni watu wakubwa, international NGOs, wale watu waliangaisha mababa zetu hapa miaka ya 30 kwa mambo ya ukoloni. Sasa wamerudi kutuangaisha wakitumia watu wetu wale wanapewa pesa kidogo wa NGO ili wafanye kampeni kubwa ya kusema kwamba hii barabara isijengwe, sijui kwa sababu kuna ekari 200 za miti zitakatwa. Your Excellency, ni vizuri tuambie hapa leo, Teto has the highest tree and forest cover in Kenya. So if there are people who are custodians of the forest, it is Teto. Hakuna mtu anaweza kafundisha watu wa Teto mambo ya kutunza misitu. Sisi, we are the custodians. Your Excellency, hii barabara mahali imefika, sasa sijui kama ni kifua utatumia. Unajua ni mtu ya kusukuma wakati mambo inakwama. Tafadhali ona vile utasukuma, kwa sababu unajua kesi kotini inaweza kakua miaka 5, miaka 10, miaka 20, na babu zetu na hata huyu wa kibishop wetu walienda wote wakitegemea kwamba hii barabara itajengwa. Lakini Your Excellency, hata tukitisha hii barabara tuko na shukrani, kwa sababu serikali yako na Dr. William Ruto kuna kazi mmetufanyia hapa mingi Teto, na ni vizuri niambie wakazi wa Teto kwamba serikali yetu imetupatia pesa mingi ili kurehabilitate ile maji ya hapa Teto. Your Excellency, tumepata milioni 700 to rehabilitate Agothi water supply, to rehabilitate Titia waterworks and Zamua waterworks, ili wananchi wa Teto mambo ya maji ya kunywa kuwa na shida ikuwe imekwisha kabisa. Your Excellency, nikimalizia, wacha tu ni kushukuru tena. Vile mama yetu Mrs. Gaitho amesema, tunashukuru kwa sababu ya ile watu tumepewa kuingia katika serikali yako. Lakini unajua Your Excellency, mimi bado niko na listi kubwa. Kwa hivyo na kuomba nafasi ikipatikana, unakumbuka kuna ile kijana anaitwa Kimuri nilisimamisha pale Udhaya ambaye alikuwa MCA wetu, tukamsimamisha pamoja na Wanjera na Gatheru. Wanjera na Gatheru wamepenya, yeye amebaki kidogo, na kuomba umshikilie hata yasikie ni mtoto wetu wa UDA. Your Excellency, sitataka kupitisha hapo, unipatie ruhusa nimuite speaker wetu wa Nyeri ili akuje atujulishe viongozi wale wako hapa wa county. Na nikikuita kwa sababu tuko na watu wengi na tungetaka kumaliza, Bishop alikuwa ameniambia saa 9 tukiwa tumemaliza, na lazima tupatie His Excellency muda wa kutosha. Ningekuomba uanze namna hii. Unasema tu Your Excellency the Deputy President, all protocols observed. Si ndio? Ili tuharakishe, si ndio? Once you recognize the Deputy President, sisi wengine tutashoweka. Si ndio Governor? Ama unataka wa recognize? Uko sawa? Sawa sawa. Speaker wa county kuja, labda utamkaribisha area MCA, alafu wajulishe tu watu wako wakiwa wamesimama ili tuweze kuendelea kwa haraka. Asante sana. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, all protocols observed. Allow me first to call the area MCA, Honorable Sebastian, and all the MCAs led by Leader of Majority, kujeni hapa haraka.
Your Excellency, the Deputy President, allow me to just mention their names as they sit down. Then I give 1 minute or 2 minutes to the area MCA to say something. Here, this is Honorable James Kanyugo. He's the leader of majority from Mahiga Ward. The Honorable Lucy Wanyitu, ambaye anashikilia akina mama na ametoka hapa Tetu. Tumpigie makofi. The Honorable Stanley Wakefia kutoka Agothi Gaki. Tumpigie makofi. The Honorable Juguna Kawajiko kutoka Mweiga Ward. The Honorable Kameri kutoka Konyo Ward. The Honorable Zipora Jeve kutoka Gatito Morogoro Ward. The Honorable Agnes Washira ambaye anashikilia pia kina mama, tumpigie makofi. The Honorable Janet Kameru pia anashikilia kina mama, specially elected, nominated, tumpigie makofi. The Honorable Christopher Beach kutoka Edarasha Moyogo Ward, tumpigie makofi. Huyu naye ni Honorable Karaja, pia yeye specially nominated, tumpigie makofi. Huyu ni the Honorable Washira Patrick Muriuki kutoka Kafaru Ward, tupige makofi. Huyu ni Mheshimiwa Emma Wangui, pia yeye specially nominated, anashikilia kina mama, tupige makofi. Huyu naye ni the Mheshimiwa Erastus Muriuki ambaye ni MCA wa Deputy President. Tumpige. Na alikuwa principal hapa Hithe Secondary School. Hapa tuna Jonah Taiti ambaye anashikilia Kamakwa Mukaro Ward. Hapa naye tuna Martin anasema tunamuita Geshati ambaye anashikilia Narumoro Ward, tumpigie makofi. Huyu naye ni Patrick Washira ambaye anashikilia ile ward ya Pare Chaka, yeye anashikilia, tumpigie makofi. Huyu naye ni Kevin Karevi, specially elected, kushikilia vijana, tumpigie makofi. Nafasi hii nitampatia area MCA aseme jambo. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, our Governor, all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sebastian Mugo Theuri, ama ukipenda unaniita Saba. Mimi ndiye area MCA wa hapa, hii ward tunaita Wamagana. And I'm also the whip wa assembly yetu ya Nyeri. Yangu ni machache sana. Niseme la kwanza ni kuwakaribisha hii ward yetu ya Wamagana. Na ningetaka pia kushukuru naibu wa rais kwa vile wakati ambapo tuko na majonzi umekuwa ukija kwetu, umekuwa ukija kutufariji. Nikushukuru. Alafu Your Excellency, the Deputy President, hawa watu wangu wa Wamagana, adwa majagurite wa Wamagana, ando magucagurira na magicagura gavana, na magitucagura ithuothe, ni makoretwo makijira haria gukuona agu nyone gavana ngamuririkania uhoro wa thitari ya level 4 iria ifatie gwako haria Wamagana tondu niyo headquarter ya Tetu iri. Koguo ingirugama mbere yao njage kugweta uguo ndahota gucoka nditumurire haro. Koguo ni wega njokere uguo na ni ndiramenya with your able leadership and also with the governor ni njui undu ucio ni ukuhotekeka thiini wa thirikari ino twacagurire tutari mundu raturingiriria. Hari undu ucio wagwetwo ni our area member of parliament wigie barabara ino
na no wega njuge your excellency mutumia ule warwagirira masigira muno wa ngari wa Maathai kwa itura ria riri na ari mubunge guku mwaka wa 2000 kinya 2007 na ari umwe wari amarwagirira barabara eno. Your excellency ria turaigua ati kuri andu mari magoti-ini makigeria kugiria ati barabara ndikuingira mutitu no cio niwe wari cambiki wa maundu ma masigira nitwariguo icio ni ndeto cia muthemba uriku. Koguo Your excellency tondu wi njamba hinya nikio tukuigite hau mwina president no tukurie urugame biu nigetha barabara eno ihinguke. Barabara eno yahinguka Your excellency guku gwitu twiragwo tutire major town no nie ndina ma yahinguka ucoke mutwakire thitari ha kianda wa magana ndina ma matura ma maitu ma wa magana na tetu ndina mari ma kuhinguka. Thengio na Ngai wa murathime na uringi njire family ya Kabuthu matongorotio ni wa mam Ngai wa muoyo ni akumumenyerera na ni agutwarana na inyu rugendo-ini tondu guti undu umaga Ngai na thutha. Thengio na Ngai wa murathime. Asante sana gwaria hanini ndagika igiri. Wa mbere ni kuga pole nyingi kuri mutumia wa Archbishop Kabuthu. Ni personally ni ndiramui ndanathie kuo mucie na ngarugirwo sapa na koguo tutete murata. But I just want to encourage you in the book of Psalms 34 and verses 18. The Bible says that the Lord is close to those whose hearts are broken and those who are crushed in spirit. And God is going to give you strength. God is going to encourage you. Audoshogi gwenda gucokeria our deputy president ngatho cia mwanya ni tondu wa umuthi uguo ukire kunyitanira hamwe na ithuĩ muthenya wa ira ni turakuonaga kuria Naivasha kuderirwo you walked for 2 kilometers uri na gumboot ukiuragirwo guthie ku encourage family iria cirakuirwo ni mai na undu ucio ni urahutirie ngoro citu muno na turenda gugucokeria ngatho. Ndinegweta ritwa njitagwo James Gishuhi Mwangi, speaker wa county assembly ya Nyeri, formerly ndari mubunge guku Tetu, na towards githurano gigithira maundu makiaga guka wega na ni tondu wa deputy president na wendo wake muingi nikio muthi the speaker wa county assembly ya Nyeri. Kwenda kuga ati barabara iyo deputy president wa inywe kiariririo ndamitindikite muno DMP na ni ukuririkana muoya ya thirikari kwari na already ni yatangathitwo iheo contractor mwigira thirikari igikorwo ni yakanjwo na andu meciragia ni bara igwakwo njeru ndenda gukwira ni bara iriho koguo no rami yagirwo gwikirwo na koguo ndira support the area MP uhoro cio utindike ni tondu wi njamba. Wa mwisho gwenda kumuria na gitio hindi ciothe turirikane our deputy president tukamuhoera muno nigetha a succeed we support our president tondu a succeed ithuothe ni tu succeedite. Deputy president hau ni hoturi nikio na assembly yothe i haha ona tungenda ku transact business no to transact tondu ithuothe ni tukwendete na tuli thutha waku and turakuhoera Ngai and you are going to make it, you are going to succeed and may God bless you. Asante. Tumpigie speaker wetu makofi. Poleni tuko muda umetusukuma kidogo ndio naona nikisimama hapa. Your Excellency, leo wabunge wetu wote 6 wa Nyeri County wako hapa. Na hii watu wametoka county yote yetu ya Nyeri. Hata kama muda umetusukuma sana, ningewaomba kila mbunge achukue dakika moja utoe risala zako za rambirambi na labda utaje jambo moja ili tuweze kuendelea na ratiba. Ningeomba tuanzie na mbunge wetu wa Nyeri Town, jirani yetu bwana DMM. Tumpigie makofi. Atafuatiwa na mbunge wa Keni, kwa hivyo karibia. Your Excellency, our Deputy President, our Archbishops, led by the presiding bishops, my bishop for Mukaro Bishop Muthoga, na Cristiano kanitha wa APCA mwathani witũ arogoshwa. Rĩtwa rĩakwa nĩ Duncan Maina wa Mathenge, na niĩ mũmbunge wa Nyeri Town. Na Your Excellency, the efforts that you have made gũtindĩka nĩgetha kanitha ũyũ witũ ũrũgame wega
nĩ ciarĩte maciaro na maciaro mega. Na ihoya rĩakwa Archbishops nĩ atĩ mũthuri ũyũ ũkomete haha aya gũkorwo arĩ we Paũlũ wa kanitha, na maũndũ marĩa mothe atwandĩkĩire ta kanitha rĩ, nĩ mũthaithe tũtikareke morĩre tondũ nĩ ahurũka. Na maitũ ithenya rĩu rĩa kũmaririkanagia rĩu rĩrĩ moko-inĩ maku, ũkameraga matikareke wĩra wa Archbishop Mathenge ũrĩre tondũ ndarĩ ho. Nĩtwendaga gũikara tũkĩririkanagio ta andũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, Your Excellency, nĩ atĩ itũũra rĩrĩ tũrĩ arĩmi a kahũa, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũratindĩka kahũa-inĩ. Na andũ aitũ ndĩmwĩre atĩ ona akorwo magetha mĩgũnda nĩ manyihanyihĩte mwaka ũyũ, bei tũmĩrũmagĩrĩra o mũthenya wa waĩrĩ kũrĩa Nairobi. Ona ũmũthĩ hwaĩ-inĩ nĩ tũĩ kahũa karĩa gakwendio kaumire mbeca cigana. Na twaringithania thogora mwaka ũyũ nĩ wongererekete gũkĩra ũrĩa warĩ mwaka ũrĩa ũrarĩ. Ithuĩ tũrathaitha andũ aitũ arĩa marũgamĩrĩire cooperatives citũ atĩ matinia marĩa arĩmi aitũ magũtinio rĩ, tũreke matinio marĩhi, matinia marĩa marĩ na kĩhoto na thogora ũrĩa wagĩrĩire. Ithuĩ ta thirikari, na nĩ mũĩ tũtongoretio nĩ Deputy President, nĩ tũrekĩra kĩo gĩa kũrehe agũri erũ a kahũa thoko-inĩ itũ bũrũri-inĩ na Nairobi, tondũ hau nĩho tũkwamĩire. Na mũtigetĩkĩre tũrĩre haha gatagatĩ-inĩ rĩrĩa twerekeire kumĩrĩra gũtuĩkania kĩrĩti. Ndari ũguo tondũ thĩinĩ wa mbunge tũrĩ na mbunge aya angĩ nĩ maheire ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo ndĩ chairman wa ambunge arĩa mathurĩtwo icigo cia mbunge iria ciothe ithurĩtwo kahũa. Na mũthenya wa kiumia twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcomba akĩgeria kuga atĩ kũrĩ igoti itinie, na twaugire chairman wa cooperative ũtinĩtio igoti arũgame atwĩre ona arĩa marĩ kũu. Ũguo nĩ twahĩtũkĩtie igoti, no thutha wa gũtongorio nĩ Deputy President nĩ twaranĩirie na minister na gũgĩtuĩka tondũ nĩ hĩndĩ sekta ya kahũa ĩrarikava, igoti rĩu minister arĩ na hinya wa kwamba gũtwĩtĩkĩria nĩgetha tũrĩkie kũrikava. Na mathirĩ-inĩ again Deputy President nĩ atingĩtikĩte na budget-inĩ no tũreka mweri wa gatandatũ mathirĩ maitũ ma kahũa nĩ tũracokanĩrĩria nĩgetha thirikari ĩtũnyitĩrĩre ta ũrĩa yanyitĩrĩire arĩmi a igwa. Nĩ wega mũno, Mwathani amũrathime na nĩ tũmwenda. Asante sana DMM, mbunge wetu wa Kieni, tafadhali kwa ufupi tunakuomba kwa sababu muda umetupa kisogo. Asante sana Mheshimiwa Ndeto, our Deputy President, mjane wa Kafudho, kiongozi wa kanisa tukiongozwa na askofu mkuu Bwana Reverend Bishop Muthuri, arĩothe tũkĩte arata a mũciĩ ũyũ, arata a itũũra rĩrĩ, Bwana asifiwe. The Deputy President na Bishop nĩoĩ ũguo atĩ kanitha wa AIPCA kũrĩ onenehete na ũkarama mũno nĩ Kieni, na nĩkĩo andũ a Kieni nĩ aingĩ mũno haha. Tũrĩ aingĩ na nĩtũtindĩkĩte wĩra ũcio wega. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ mũno marĩa marĩ kuo, no nĩngwenda gũkwĩra Your Excellency, nĩ tũrakũiguĩra tha na tũgakũiguĩra ruo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrĩ naguo, tondũ itu rĩa kĩeha rĩnyitĩte bũrũri ũyũ na rĩgakwerekera, tondũ niĩ nĩ njũĩ ndũrakoma, waigua kũu nĩ Naivasha, waigua kũu nĩ kũrĩa kũngĩ. Mũnene witũ ona Kieni nĩ tũrarucire andũ atano, ũmwe arĩ anko ya Mheshimiwa Pato kũrĩa Kabaru. Mũnene no ũnjĩtĩkĩrie twarĩkia haha,
Dina comprehensive report ya hathara ĩrĩa twĩkĩtwo nĩ mbura ĩrĩ bara ĩrĩ maĩ ĩrĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩothe na tondũ twĩtetwo ũnjĩtĩkĩrie njage kuga maũndũ ma kĩeni gũkũ no ũngĩhe kanya twĩna atongoria othe a kĩeni to twĩ gũkũ no tũkũrehere comprehensively tũkwĩre haha na haha na haha nĩgetha korwo kwĩna disaster committee ĩrĩa ĩratũrorera na gũthondeka maũndũ ma kĩeni hihi no ĩrore harĩa tũngĩhota kũrora munene ngĩikara thĩ ngũkwĩra ũũ nĩ njũĩ ndwĩrĩga kĩeni nĩ ũndũ wa wĩra kũingĩha but rest assured kũrĩa wendetwo unconditionally nĩ andũ akuo thutha wa mathĩra nĩ kĩeni. We love you and we love you unconditionally. Hau ndũkagĩa na nganja na tũticokagia atĩ ndwĩrĩga no kũngĩkĩhota kamweri 19 mweri wa gatano ũke tũikarie Father Herman. I'll appreciate and will be happy na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũnyitĩrĩra no gũkũnyitĩrĩra ĩgũkũhoera nakuo nĩ kenda cia ũtukũ. Thank you so much and God bless you. Asante sana. Wacha sasa tumuite mbunge wetu wa Mathira Bwana Wamumbi. Tafadhali script umeona ni hiyo ya haraka haraka ni ũndũ wa matha ũrĩa mathiĩte. Thank you. Asante sana, Your Grace, the presiding Archbishop, Samson Mudhuri, the two Archbishops, House of Bishops and House of Clergy entirely, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mama wetu, ambaye tumekuja kumpumzisha mzee na familia yako, viongozi wetu wote, na Kristiano wothe Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Eric Wamũmbi, mũmbunge wa Mathira, na ndĩ elder mwamũre wa kanitha witũ wa AIPC na kanitha wa Mwathani. Tumekuja hapa kufariji na familia ya the late retired Archbishop Amos Kafuthu Muthuri Mukindiriku, muthuri uhoyagira thayo kanitha uyu witu na maitu tukuhoere Mwathani akuhe thayo na guikarie thayo-ine wake. Wa muisho, Your Excellency, I want to take this opportunity on behalf of this church gugucokeria ngatho ni undu wa kunyita andu aitu a kanitha na ukamahe wira. Ni uranyitire our General Secretary Mr. Bernard na uramuhe wira wa Director kuria Kenya Industrial Estate, uramutu wa Director. Uracoka uranyita mamu itu Madam Regina, uramuhe wira wa Director kuria NGOs atuike Director na non-governmental organizations, na nwacokire ukihe Simon Kimaru wira wa Chairman wa National Water Harvesting and Storage Authority, ukimutu wa Chairman. Na sasa wewe Chairman, hii mafuriko yote uokote hii maji, hiyo ndio kazi yako. Usikubalie naibu wa rais ahangaike peke yake, unazunguka na yeye, unamsaidia uokote hii maji yote, sababu hiyo ndio kazi yako, ndio wewe Chairman. Na Your Excellency, on behalf of the church, on behalf of the elders of this church, gwire uyu noguo kanitha uria Kenya ukuhoyagira osadi na ritwa ukakugweta na ritwa. Gutire kanitha ungi thiini wa Kenya na Africa and some parts of Asia and America ukuhoyagira na ritwa every Sunday ugakugweta. No uyu kanitha tu wa AIPC na nitukwendete nguma ngoro-ini itu thiini, nitukwendete na nitukuhoyagira Your Excellency, no kinyirio hau tondu ni uraruta wira mwega na ithu tuguthie na mbere na gukuhoera nigetha uthie na mbere na guteithiriria rais witu wira uria muraruta mwega na mutikamake. Your Excellency, ithuothe twi thutha wanyu ni tondu wira uria muraruta ni tuwonete. Murarutire bei ya mutu kuma 237 riu ni 120. Muraruta fertilizer 7,500 riu ni 2,500. Your Excellency, mukinyirio hau na ni mutongoretie wega, mutongoretio ni Mwathani. Wa mwisho, ndaigua Mheshimiwa Mukami auga kwina thina uhoro wa succession, na sisi tukiletewa hiyo pale bunge tutatengeneza. Lakini Mheshimiwa Mukami, nindi na solution kage kanini handu hakuri tuhiari
ithuathuri tutietekire twandikagia atumia itu indo kana tiguo twandikagia atumia indo nigetha riria twahuruka wira ndukarituhage. Ngai amurathime na mwike wega. Asanteni sana. Asante sana. Wacha sasa nimuite mbunge wetu wa Othaya Mheshimiwa Wambugu Wainaina ili akuje asalimie kanisa ya maombolezaji. Asante sana. Archbishop, mama wetu, mjane wa Archbishop wetu Kapodho na bishop wetu wale wako hapa leo. Leo tunakuja kusidikisha mzee wetu, Archbishop wetu, rafiki yangu. Tumefanya kazi kubwa sana naye huko ya kanisa hii ya AIPCA. Nimeshukuru sana leo Archbishop wote wale wako hapa leo na bishop wale wako hapa leo, kwa vile hii kanisa yetu imeshikana na inaonekana itarudi pale ilikuwa, tukifurahia hii kanisa yetu ya AIPCA. Mimi ni wa ACK na watu wengi wanafikiria mimi ni wa AIPCA, sababu mara mingi nakuaga sana kwa AIPCA. Yule wakati ya uchaguzi Bishop Wang'ombe alikuja kwangu kama imebakia siku 3, akaniombea na nikapata hii kiti. Vile bwana nani amesema hapa ni ukweli. Hii kanisa ya AIPCA ndio ilituchikilia kabisa hapa Kenya hii yetu na ilituombea sana, na mimi nashukuru sana kwa hawa bishop wetu na bishop wetu vile wametuchikilia. Your Excellency, huko kwetu naitagwa Wambugu wa makanisa. Nafikiria hakuna kanisa hata moja sijaingia huko Othaya. Hata cathedral ile iko Othaya mimi ndio niwamalizia na nikawekea mabati. Sasa hiyo inaitwa cathedral ya huko Othaya. Your Excellency, nilikuwa nimesema hapa mimi ni wa ACK, lakini sana sana kwa AIPCA. Na AIPCA ni kanisa yangu sana sababu wasasi wangu walikuwa kwa AIPCA. Na saa hii Your Excellency, mimi ni patron wa AIPCA, ile kanisa iko hapa ng'ambo hii. Na nimekubali sababu hawa watu wanapenda mimi. Your Excellency, hiyo kanisa nimejenga, imefika hapa. Imewekwa hata, imebaki tu roofing. Na tunakuwa hadi mwezi wa 8. Na kuomba Your Excellency, ukuje uichikilie hiyo harambee. Tumaliza hii kanisa iko hapo ng'ambo hii. Sababu mimi ni patron wa hiyo kanisa. Na nimejenga mingi na sitakai kusumbua sababu wewe unaitwa kila pahali Kenya hii yetu. Nataka tu Your Excellency unisaidie hiyo kanisa yetu iko hapa ng'ambo hii, inaitwa Katuruturu. Ndio kanisa ile iko watu wengi sana Othaya. Hiyo ya AIPCA inakuwa na watu wengi sana. Na kuomba tu unisaidie tumalizie hawa watu hiyo kanisa sababu mimi ni patron. Na nimewasaidia hizo kanisa zingine zote. Unishikilie tumalizie hao hii kanisa. Asante sana, nimeshukuru sana. Asante sana, tumpigie makofi mbunge wetu wa Othaya, tukimuita mbunge wetu wa Mukurweini ili tutamatisha hiyo kipindi. Wira wa MC wa abungeti wira muhuthu kuringana na ndirona no kagucia gwiciria ni akwaria narua. Thank you muno, our Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, our Governor, our clergy led by our Bishop, na andũ arĩa othe tũkĩte kuomboleza mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa family. Nĩ ndamugeithia inyuothe mũrĩega. Mwathani agocwo. Mũkũngeithĩka wegega. Mwathani agocwo. Ona niĩ ndĩ mũthuri mũitĩrĩrie maguta thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa AIPCA, ona gũtuĩka ndĩraitĩrĩirio marĩa mararĩ ma mwaka ũcio ũngĩ, nĩ njetereire kũhakwo ma mwaka ũyũ tũrambĩrĩria. Na nĩ tũkĩte gũcakaya na family ya mam, pole sana. Tũkĩte kũmũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra nĩgetha mũmenye mũtirĩ inyuĩ ika, na mũtigĩtwo nĩ mũndũ wa bata, ararĩ mũthuri wa bata thĩinĩ wa family, no nginyagia bũrũri-inĩ nĩ tũmũtambũrĩte makĩria. Njoke njuge nĩ tũrakena nĩ tondũ ũrĩa Deputy President ũratũnyitĩrĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, atĩ ona andũ angĩ matarĩ maramenya atĩ kwĩna mafuriko kũrĩa Naivasha maĩ mahiũ, we ũrarĩ kũu already na gumboot na kagoti ka mbura ũgũthiĩ gũteithĩrĩria andũ acio.
Undu ucio ni uratuma tukene makiria na tukona kuna ni uranyitanira hamwe na ithuĩ na andu arĩa marĩ na thĩna thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona ningĩ gukorwo kĩoneka maita maingĩ guka kunyitanagira na ithuĩ gũkũ mũciĩ rĩrĩa twĩ na thĩna ti ũndũ tuoyaga na njĩra hũthũ na tukauga Ngai akũrathime na thiĩ na mbere na gũkuongerera maita maingĩ. Njuge nĩ tureka monitoring nyingĩ mũno harĩ maũndũ megiĩ flooding na ũhoro wa Ituĩka tondu guku gwitũ Nyĩrĩ makiria ta kũrĩa mũkũrũ-inĩ tutikoragwo mũno na flooding ithuĩ no kũrĩa mũkũrũ-inĩ nĩ kwĩmũkoragwo gũtuĩkaga makiria. Ndenda kuria wa governor ũrĩa tũrarĩtie twĩke mapping out tondu already nĩ tũrambĩrĩria kuona dalili kũndũ kũngĩ na kũngĩ ũkĩambĩrĩria kũgĩa na mĩatũka. Twĩke mapping out nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria andũ arĩa mangĩkorwo marĩ thĩna-inĩ. No njũrie pia arĩa mangĩona kwĩna thĩna wa Ituĩka flooding metĩkĩre kwaria na nĩgetha tuone ũrĩa mangĩkorwo makĩeherio harĩa hena thĩna matwarwo harĩa hatarĩ na thĩna. Na njoke njuge thĩinĩ wa thirikari ĩno itũ Your Excellency nĩ ũgũtwĩtĩkĩria tũgakĩmeaga andũ arĩa tũrona makĩũra njĩra rĩmwe tondu ndĩrona Moses Kuria ang'ang'anĩte mũno na maũndũ ma kuga atĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari permanent and pensionable atĩ rĩu matuĩke contract. Handũ ha kũjoin tũthiĩ tũhũrane na ũhoro ũyũ wa mafuriko rĩu arambĩrĩria kũrehe maũndũ matangĩteithia mũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa Kenya. Tondu ndĩrona rĩkĩ gĩtũma tuge atĩ mũndũ wandĩkĩtwo permanent and pensionable atĩ eherio rĩu atuĩke contract. Mũndũ ũrĩa wĩ contract nĩwe wagũtuĩka permanent and pensionable. Kana atĩ andũ aitũ kana mũgĩenda andũ arĩa mandĩkĩtwo nginya kũritaya mandĩkwo mĩaka 5 ithuĩ ndigwĩciria ũcio nĩ ũndũ watũteithia ta bũrũri wa Kenya. Koguo nĩ tũkũbatara tu concentrate na maũndũ marĩa maratũteithia bũrũri-inĩ. Ngĩrĩkia biũ Your Excellency nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa gwetwo wa succession ta wakiri na Mheshimiwa Eric nĩ ngũkũrĩhia tuition fee tondu maũndũ marĩa tũkwaragia nawe hau nĩ ndaigua nĩ wamanyita no ndũnanyita wega makĩria. Ũhoro wa ma nĩ atĩ ũhoro wa succession twĩna watho na hena mawatho marĩa matongoragia ũhoro wa succession. No ta wakiri no nyende kũmwĩra ũũ na tondu arĩa mũthikagĩrĩria rĩmwe nĩ thiaga kũrĩa kwa Inooro na ngakorwo na topic ya succession peke yake. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩhũtha makĩria mũno ta korwo ta family no mwĩtĩkĩre mũthuri mutumia waku property iria mwĩ nacio mũkandĩkwo mũthuri na mutumia. Ũngĩkehera gũtirĩ hĩndĩ mũgakorwo na thĩna wa succession. Ũndũ ũngĩ wa bata mũno ndĩmwĩre kaũndũ he kĩndũ gĩtagwo will kana kwandĩka tũmĩtaga ta na Gĩkũyũ will wa ndeto kwĩgaya. Ũkandĩka kwĩgaya gwaku o tene ũtarĩ ũrathira hinya ona ũtarĩ ũreciria atĩ no ũrware ũkandĩka will no kauga muthenya ũrĩa ngakorwo itarĩ kuo ona akorwo mĩaka 40 ĩgoka indo ciakwa igaikara no ũngĩandĩka maũndũ macio maũndũ mau ma gũthiĩ igoti-inĩ matirĩkoragwo marĩ kuo. Harĩ watho wĩtagwo Matrimonial Property Act na warehirwo mwaka-inĩ wa 2014 na nĩ watho wa bata makĩria na nĩguo ũtũmaga wone succession ĩkĩritũha kana ĩkahũtha. Na no nyende Archbishop rĩrĩa mũrĩkorwo mũrĩ na kĩgomano makĩria mũno kĩa families mũnjĩte njuke muhe ithaa rĩmwe ndĩmũthomithie maũndũ ma succession na ndikamũrĩhia ona ndururu ngamũthomithia pro bono nĩgetha maũndũ macio mahũthahũthe tondũ kĩrĩ wakiri nyandathimĩte hau na nĩ nyendaga gũshare ũgĩ ũcio na inyuĩ hĩndĩ kwa hĩndĩ. Asanteni sana, Ngai amũrathime na nĩ tũmwendete mũno mũrĩ andũ aitũ na nĩ mũtũtwaraga wega. Asanteni. Asante sana Bwana Kagucia. Ni mathaa maratũteng'eria tũtingĩthũra atongoria aya marie mũno na matarĩrie andũ aitũ tondũ nĩ tũmenyaga hingo ciothe rĩrĩa maratwarĩria harĩ o kaũndũ tũnyitaga. Your Excellency nĩgetha njĩte Senator witũ wa Nyĩrĩ o rĩngĩ njuge pole kwa mama na familia na njokerie county itũ ngatho. Governor Junior Auti wĩra mũingĩ mũno Your Excellency nĩ twĩrwo ũrĩa ũrutĩte gũthondeka igongona rĩrĩ. So on behalf ya andũ atetu nĩ mũratũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno na nĩkĩo tũrĩ na igongona ithaka ũyũ. Njuge oro rĩngĩ kanitha witũ wa AIPCA oguo aria acio angĩ mauga ĩrĩa twetigagĩra kũrĩa kũngĩ kana nĩtũgwĩtĩkĩrio kwaria kana tũtigwĩtĩkĩrio kwaria. Bishop kanitha witũ mũtirĩ mwatũgiria kũgeithia andũ. On behalf ya andũ aitũ othe makĩria andũ aitũ a kĩama gitũ kĩa UDA mũrĩmo witũ wa Nyĩrĩ tũmũcokerie ngatho tondũ ũrĩa mũtũrĩte mũtũnyitĩrĩire ta atongoria
na nikiona inyuĩ rĩa mwatwĩta nĩ muonaga tũtiringaga wĩra wanyu itherũ. Mwathiĩ kwanyu mũthiĩ na wega na Ngai amũrathime, na o rĩngĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũka gũcakaya hamwe na ithuĩ. Thengiũ Your Excellency nĩ tondũ wa gũka gũtũnyitĩrĩra. Madaraka makwa nĩ mathira, rĩu njĩte senator witũ wa Nyeri County nigetha nake agwete kiugo ete deputy governor, nake governor ete His Excellency ete deputy governor, nake ete governor, na governor tondu ndĩrona wa ngũkũ arĩ gũkũ na ndakae kũhũra hihi nĩ ũrĩ mwĩra arũgame ageithanie kana wĩvu, no nĩ wega nĩ ndĩrona mũndũ wa ngũkũ gũkũ. Asante sana. God bless you. Thank you muno. Your Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, protocols ciothe iroretwo, athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ haha, tondũ mĩario nĩ mĩario mĩingĩ, niĩ ngwenda gũkuhĩrĩria mĩario yakwa. Wa mbere njoe mweke ũyũ kũrehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya harĩ family, harĩ kanitha na harĩ andũ a itũũra rĩrĩ. Your Excellency sir, niĩ ngwenda o kuoya mweke ũyũ ona gũcokeria ngatho ngwĩre athĩnjĩri Ngai aya marĩ haha, bishops aya, especially maumĩte gũkũ gwitũ Nyeri. Gũtirĩ hĩndĩ gwĩkwagĩa kaũndũ ngakwĩra ũndũme ũkaga kũndũma. Bishop Wahome arĩ haha, mũthenya ũrĩa atigĩtwo nĩ ithe nĩ wandũmire. Thengiũ mũno tondũ nĩ wanyitire kanitha ũyũ witũ wa Idi na nĩ ũheaga gĩtĩo mũno. Ngwenda njoke gũcokeria ngatho cia mwanya hamwe na wĩra mũingĩ ũrĩa ũraruta. I want to single out one single item, Your Excellency. Mbura ĩno rĩrĩa ĩraura tũkona mĩtaro itũ ũrĩa ĩraihũra, nĩ tũreyũria kĩũria kĩmwe. Korwo hihi mbara ĩno ya kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia, korwo ndwamĩambĩrĩirie anake aitũ mangĩthiĩte aigana. I want to thank you from the bottom of my heart tondũ ũhũranĩte na mbara ya njohi. Your Excellency, korwo nĩ rĩrĩa yanyuagwo ĩno mbura ĩngĩũragĩte aingĩ. Na nĩ ngũkwenda gũkwĩra Your Excellency, Sunday ndarĩ gũkũ na tũgĩcira na atumia a kanitha a Waidi na mũno mũno medium. Tũkĩmera Your Excellency, tondũ anake aitũ matũrĩte makomete rungu rĩrĩ, nĩ kũremwo nĩ kũhaica rĩrĩ, rĩu nĩ matigĩte njohi, tũgĩcira nao nĩ magwĩtĩkĩra kũmathiathiĩra macoke rĩrĩ. Thengiũ mũno Your Excellency, tondũ nĩ tũraugire natharĩ citũ nĩ ikũgĩra ciana. Niĩ Your Excellency ndingĩaga kũgweta ũguo, no hĩtie mũno tondũ mbara ĩrĩa ngĩraninire Mũgĩkũyũ nĩ mbara ya njohi na ndawa cia kũrebia. Your Excellency sir, wacoka Nairobi nĩ tũkwenda gũtũma harĩ president ũmũcokerie ngatho mũno tondũ rĩrĩa ũthiaga ũkamwĩra heana itĩ cia ma directors cia ma chairman Nyeri ĩno nĩ tũĩ andũ arĩa tũhereire wĩra. We want to thank you so much and we do not take it for granted. Twanathura andũ magathiĩ makariganĩrwo, we nĩ ũtwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Wa mũico Your Excellency, nĩ njũĩ niĩ kanitha ũyũ wa Idi ndĩ mũcirika wa gũkũ, athĩnjĩri Ngai aya me special ya gũkũ mũkaro twekire harambe gũririkana deputy president ũrĩa president tũkĩgũra mũgũnda wa atumia kũrĩa Kieni. Nĩ twaugĩte tũkabanga kaũndũ kangĩ, rĩu nĩ ngũtongoria kaũndũ kau nĩgetha mũgũnda ũcio twagũrire Your Excellency tũmakĩre nyũmba matũre maririkanaga tondũ ũcio nĩo matũhandire tũgĩtuĩka atongoria. Wa mũico Your Excellency, tũraugire atongoria a Nyeri tũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra kũrumana kana kũrũa mbara, tũkiuga tũkũnyitana hamwe nĩgetha tũrutĩre andũ a wĩra, andũ a Nyeri wĩra, tondũ andũ aya matũthurire tũmarutĩre wĩra. Ngeikara thĩ athĩnjĩri Ngai, kĩrĩa gĩothe kĩhandagwo na mahoya gĩtũragio na mahoya, na tondũ inyuĩ mumĩte nyũmba ĩno ya Gĩkũyũ na Mũmbi, ndĩmũririkanie na ndĩ mũthuri wa Ũgĩkũyũ, gĩcegũ kĩa Mũgĩkũyũ gĩkagĩrwo ndũrũme ĩmwe na ĩrĩa ĩrĩkuo ĩtagwo Rĩgathĩ wa Gachagua. Tũmũnyitĩrĩre na mahoya, tũmũnyitĩrĩre tũmũtege kũrĩ Ngai tondũ thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo na ũmũthĩ. Ndigũcikĩria gwa athĩnjĩri Ngai, no ndingĩikara thĩ itamwĩrĩte nĩ ngatho kuma ngoro-inĩ itũ gĩtina tondũ nĩ mwatũheire mweke wa kwĩyaria tũkĩrũgama haha. Niĩ nĩ mwĩndathirĩte kahiũ na ngoma ta ngima ya mũrara, no ũmũthĩ nĩ mũrona ndĩ mũndũ mũrũngarũ nĩ ũndũ wa mahoya manyu. Thengiũ mũno, Ngai wa mũya tũrĩa mwĩkĩte wega, na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kura cianyu na tũgũtũra tũmũnyitĩrĩire. Nderwo heo mweke ũyũ njĩte deputy governor mbere ya wĩtĩte governor wĩte wa ngũkũ investor wa Nyeri, na nĩ tũraugire mũthuri tũmũnyitĩrĩre nĩgetha athiĩ na mbere na gũtuĩka investor tondũ ũhoro wa ũteti nĩ wamũremire. Thengiũ mũno, Ngai wa mũya mwĩke wega. Karibu sana. Thengiũ mũno Super Senator
Mugathe Deputy President wito, Mugathe Governor na munene wakwa. Mwanakigogona utogoletio ni Presiding Archbishop na the two Archbishops na entire leadership ya kanitha na family ya Mutigaire Kafuthu itogoletio ni maitu witu na family yanyu na Kristiano ya tuiguku muliaga mwathani agocwo hari twajita gukenanire wa Rui na ndikwaria muno muthi tondu ira twareo na inyuĩ cathedral ona kiroko tumo na inyuĩ tukigira mwiri cathedral nyambe njokerie munene wakwa ngatho the governor torire maundu maria mahanikire ni aheire rutha nigetha tuthie tukabange maundu maya tondu muthuri uhurukite haha ni tuthiĩte rũgendo runene nake ona kuri muthenya aheire governor rugano ru rugendo rwa tuthiĩte na kuo riria ahurukire governor aheire rutha na itubangite maundu akoni uhoro wa kuria akuhurukio twina Mr. Mbogo na Dr. Gikonyo na CEO waku your governor my governor and Kihagi mawira marona marutĩtwo gũkũ tũrutĩte hamwe tondu ntauga no nginya tutigirire baba itu akihonia thikũ ya kwagĩrĩire. Koguo uria ingiuga ni ati ũngĩgakora mũndũ aigĩrĩrwo ihiga ndukamũigĩrĩre ihiga rĩngĩ igũrũ atĩ ndagokire. Ũngĩgakora mũndũ aigĩrĩrwo ihiga eheria ihiga rĩu, nawe ũngĩkaigĩrĩrwo ihiga nawe nĩ ũkehererio. No ũngĩkora mũndũ aigĩrĩrwo ihiga nawe ũmũigĩrĩre, o nawe ũngĩkaigĩrĩrwo rĩrĩa rĩmwe ũkaigĩrĩrwo mangĩ igũrũ nawe ndũgokĩra. Mũthuri ndakorire aigĩrĩrwo ihiga na ngĩmũkĩrĩria ihiga rĩu, na nĩ thutha ũcio nĩ njigĩrĩrwo mahiga maingĩ mũno, no Ngai akandeithia na akeheria mahiga macio. Koguo kĩrĩa hunjagia niĩ nĩ wendo. Ũngĩkora mũndũ ena thĩna geria kũmũteithia thĩna ũcio wake, no ndũkamũigĩrĩre thĩna na ndũkamũrekereria thĩna ũcio. Ũguo nĩ ngĩenda kuga kũ family Ngai twamũmĩrĩrie na thiĩ na mbere na kũmũgiria maithori tondũ no Ngai witũ. Asante sana, niĩ ngũtigĩra hau na njuge baba witũ wa kĩroho na mũrata wakwa athiĩ ũhoro tukona hĩndĩ wengĩ. Asanteni sana. Leo ndĩrenda gwĩta gavana wakwa Mwalimu Mutahi Kahiga nake nĩgetha akĩanĩra birambi. Your Excellency, please. Nĩ wega mũno David. Deputy President witũ, His Eminence Archbishop Muthuri, their graces Jogona Bishop and Wang'ombe, atongoria arĩa othe athure, mamu witũ na twana twaku na ciana ciaku na Kristiano othe, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Andũ arĩa othe mũndũ wanetha gĩtĩ nĩ marũgame, matongoretio nĩ Wangũkũ. Hale Wangũkũ, hale mheshimiwa Wangũkũ, hale ũngĩ. Very good. Aya. Thank you. Ũyũ wetagwo Wangũkũ nĩ mũmũĩ. Tugaga noke. Tukauga noke. Ndiaye gũtetera. Ngendekie. Okay, just say a word. Yes. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Archbishop all the area megũkũ, family ya baba witũ Mathenge wa Kafuthu, andũ arĩa othe mokire gũkũ aidi nĩ ũndũ wa kumagaria baba witũ, niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ. O toguo mwaigua Senator akiuga, niĩ ndirĩ mũteti, niĩ ndĩ manager, mũndũ ũrĩa wandĩkĩte andũ aingĩ thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Na inyuothe nĩ mũĩ, nĩ mugaga no Wangũkũ, no Wangũkũ, no Wangũkũ. Amen. Ũrĩa ngwenda kwĩra Deputy President, ithuĩ tũrĩ andũ aku a moko mũnene. Na tũrĩthiaga kũndũ guothe tukirutaga wĩra waku tũrĩ andũ a moko. Nĩ ũrekire wega mũno, ũrarũa na njohi, anake maratiga kũnyua njohi, anake acio rĩu magĩte na hinya,
ni marahota kuinuka mĩciĩ magakoma gĩtanda-inĩ magaikara hamwe na family ciao no gwakinya muthenya tondu mathina ni maingihire muno nikio maranyuaga njohi ati morire mathina magathie shopping center turakuria na gitio Your Excellency the Deputy President initiate maundu ma guthondeka industries cottage industries nigetha anake acio maratigire njohi ri mone undu wa gwikaga na marere family ciao niĩ ngwenda nginyoro hau ndimutige na thayo wa Ngai nĩ njũĩ nĩ mũnyendete na nĩ njũĩ nĩ mũthite mũnyende ithe mũtinyendete thengio mũno Deputy President nĩ wega mũno nĩ gũkaga kũrĩ andũ aku we really thank you na kũroraga gĩkũyũ gĩaku nĩ wega mũno rũgamĩrĩra nyũmba ya mũmbi o ũguo mĩrũgamĩrĩire wahome thiĩ na mbere kũrũgama gĩtĩ gĩa senator mana rũgama gĩtĩ kĩa gavana angĩ makagaragara ndũkanetĩkĩre kũgaragara Nĩ wega mũno asante Wanguku asante sana siku ya leo na ninataka kumtambua Archbishop Emeritus Njoroge nimekuona asante gwenda kuga muthenya wa mothe ndina gikeno muno mam tondu njukite guthika njamba ndi governor wa Nyeri njukite ni gwitira njamba eno yumite tiri-ini uyu ukomete haha Amos Mathenge wa Kabuthu ni umwe wa aria mari laini-ini ya njamba cia bururi iria ciumite itura riri Dedan Kimathi wa Waciuri aumite tiri-ini uyu tukagea na Wangari wa Maathai aumite tiri-ini uyu twina governor wa mbere wa Central Bank wetagwo Duncan Ndegwa aumite tiri-ini uyu tukagea na president utare woneka ungi wetagwo Mwai wa Kibaki aumite tiri-ini uyu wa Nyeri tugathie na mbere tukagea Archbishop wetagwo Kahihia aumite tiri-ini uyu witu tugathie na mbere tukagea ungi wetagwo wa Ng'ombe ari o guku na umite tiri-ini uyu ungikirora Your Excellency ni kuga along that line turi na njamba tondu nginya riu thiini wa bururi uyu njamba ĩrĩa ĩroneka ĩnyitĩrĩire president yumĩte tĩri-inĩ ũrĩkũ koguo tũkĩte nĩgetha twĩtĩĩre njamba ĩno itũ ĩhurũkĩte nĩ tondũ thĩinĩ wa bururi wa itũra rĩrĩ nĩ kũroima andũ mena hinya tugakiuga tũkwenda gũcokia ngatho niĩ nĩ ndamũmenyire na no wega Your Excellency gũkwĩra kĩrĩa gĩatũmire ona ũnjarĩirie mwena President Ruto njĩtĩkĩre kuoya mũthuri ũyũ gwĩtwo Kenani rĩ nĩrĩa twacemanirie na mheshimiwa na Archbishop Amos Mathenge wa Kabuthu na akĩnjĩra atĩ mũthenya ũrĩa anyitirwo agaikio thero nĩ ũndũ wa kanitha mũndũ ũrĩa warutire milioni 1 akĩmũruta thero nĩ ũyũ ngĩona mũndũ wa magegania na nĩkĩo ona ũnjarĩirie na President Ruto na mũnjĩrĩte mũndũ nĩ mwega na mheshimiwa akagucia rĩu ngĩhũra mũhũri ũngĩona mũndũ ũkũruta milioni in fact augire anjĩrire ũũ atĩ rita rĩakwa rĩa mbere kuona milioni ũguo yarĩ ĩkuĩtwo nĩ waruwe wa Kenani rĩ akĩmũruta thero gĩkĩona ũndũ wa magegania wega nĩ ũraigua atĩ ona kiumia kĩu arathia kwĩra no ũrarĩa indo ciake rĩu cirĩe wega tondũ nĩ ũragĩtigĩirwo kana tiguo ũcirĩe wega wĩyũmĩrĩirie na ithuĩ arĩa tũgwĩkorwo kuo tũgerie to do our best nĩgetha tũgĩnyitĩrĩre mam Your Excellency ndaigua wagaitho aria ũhoro wa widows na nĩ wega ngwĩre atĩ Pastor Dorcas nĩ aretĩkĩrire mũthenya wa June 21st nĩ agoka gũkũ Nyeri nĩgetha alaunch sacco ya widows wĩra ũcio hete David Kinani mararuta na wagaitho na wabichi yakwa ũngĩririkana Nderitu wa Gachagua atanathiĩ nĩ ekĩte harambĩ na akaraise milioni 3
Your Excellency ndakora ndawire itikahutio ituraga ho ni hindi riu turenda harambe yo yathondekwo the widows magie no horo wa kunyitanira na mahote gutwarithia sacco yo no ni turakima educate nigetha mahote kwandika no ni wega gukira wagaitho rimwe maundu ma widows marituhaga tondu muri gucanura njuire mwathie sande mundu rari windo ira ugekinya oke ningi ni atiga gwetwo windo nikio wona tugetukanirwo ni maundu maya rimwe magaturituhira tondu rari windo last week wathondeka njuire wega kwanja ungikorwo ri medium ukahurio tangi mahio riu nginya mundu windo koguo ni that is a challenge that tukwenda turore undu wa kere ni njiguire mwerwo tariu David Kenanire tondu ni wa Idi na Idi ndire ndaigua kiuria mutimia wake riri angikorwo ni arire kiamenyeke tene atigaye no ndari ndauga angikorwo ni ari akamenyeka te tondu ona tuthiete kanitha na tuhonokete turi o mu Afrika na kiroho kiu kia mu Afrika kingikorwo kiri thiini waku ukorwo tiga mugami kundora uguo randora gukorwo hakiri ndwire maundu maya ni maingi I would pray reke tutuike ngenagio ni wangu tondu ciake ciothe abangaga raini ndahithaga you get my point na that iyo ni agireire iyo ndirariria arume let them know everything about you ako kuri kundu kwa hit uguo tariu kwanja riu tondu deputy president ni aratucokirie barari ene turorete turanyuaga tukaga njira riu turi biu nginya andu a media matubange kana tiguo so ciana ni ikuoneka nyingi na ni ngumba gwa kanathari na maternity githe tiguo so eyo na Your Excellency ndugatige bare yo uthie na mbere ruriri ni ruracoka in fact turari athiru completely tiga niwe riu muranyitana na president na ndugatishwo ni njikite thiurungite guku twina wa matinga na leaders turoria wananchi tondu turaigua tukirwo ati twahurana na njohi nawe wathie na mbere matigatuthura ri tukoria andu ni mugatuthura ga matigatuthura ni mugatuthura twahurana na njohi kana tukaria mucie takoi tari tuoneka ni mugatuthura twai moko iguru nyone very good ni mugathura deputy president na president marwa na bara na njohi bio Your Excellency ndukamaka rwa bio ngirikia gwenda kuga as a family Gai akirerie kumuonekanira the foundation has been laid work together with mom niwe walus the closest friend inywe no kone mwebagite diwe but we riu ne watigwa tare nake na friend riu friend ucio wake maturite nake niwe okwenda ikaikara agoka akarorwo na agithie wega ndikie na kugo kanitha witu wa independent uthio na mbere riu uguo thiete na tucokerie Archbishop Jogona na Archbishop wa Ng'ombe ngatho cia mwanya ona Njoroge ona kiariho reke riu tuthie tunyitite Archbishop Muthuri nginya uria muratwarithia nigetha kanitha uyu rugame na ni wega turirikanage whether we want it or not uyu niguo kanitha witu wa kirima kugu kungi tuthiaga ni gwitu no ungicoka kihumo kanitha uria warugamire na mugikuyu akirwa ni uyu witu koguo turugame naguo tutigetikire turi na guthukaga umwetekeria tuingiria ciongo kuo ithu ateti tondu ithu ni tukoroganaga kaingi muthoga tuoka ku tukamukorogania tugakorogania but for now ndikie Your Excellency na gucokeria ngatho ni uria utusupportete kanitha uyu ni turai na gikunurano kia mabishop meri bishop ogwetwo Gathegea Joseph na tuli na Harrison na kira thutha wa Archbishop kuhitukia na maundu maya ku happen iramuvo nginya mweri 5 giti giaku kiri oho kana tiguo ni tugakorwo tugwetereire uguo niguo njiritwo ni kanitha ati jaria na deputy president na ndirenda kugweta asupportete Archbishop mau 100% koguo Ngai angiteithia woneke
ugoka ngirikia ngwenda kuga your excellency ni wega njire andu aya ati utigire mucamanio wa cabinet umuthi ugwetitwo ni president wa kwaririria maundu maria mari bururi uyu no ni undu wa wendo waku wa andu aitu na we kwenda ruriri we hoya watiga wira ugithie na mbere uke nigetha uikaranie na inywe ni ageretie kana ndageretie ya na ni wega niye nikio muigua ngiaria ngiuga kiroko thaa thita na hwaini ndiraria ciare gathe wagacagua tondu nowe turi nake ateithiririe president amukinyie kuria we angenda akinye nigetha na ithue ngai angituteithia tugithie na mbere maundu maitu makoro mario mega koguo riria president na nitukwenda gucokeria ngatho your excellency thie na mbere nyitithania ruriri tutware mbere oro uguo rathie ni tondu deep inside ni tuwe ngoro yaku hari mugikuyu ngai witu akurathime riu ndirenda kuria ithuothe na gitio kinene turugame tukiamukira njamba ya ruriri Rigathi wa Gachagua oke atwaririe. Karibu sana your excellency. Thank you muno tuikare thi. Archbishop Aito, Archbishop Samson Muthuri, Archbishop Njuguna, Bishop Frederick wa Ng'ombe, athĩnjĩri Ngai, mutimia wa Archbishop uhurukite haha, Mrs. Kafuthu, nyina wa Bansi na ciana ciaku, Gavana witu wa Nyeri, Mwalimu Mutahi wa Kahiga, Senator witu, Women Rep witu, waheshimiwa bunge, MCAs, andu a kanitha witu wa idi. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Athĩnjĩri Ngai nĩ ndanyiha mbere ya kĩgongona na ndatĩa maguta na nyina wa Bansi tuoka handũ hakwa niĩ mwene na famĩlĩ yakwa na ndatumwo nĩ president witu, President William Ruto, ũrĩa ndatiga agĩthiĩ na mbere na ndundu ya maminista ikibanga maundu ma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ndehoya twarĩkia maundu maigana ũna njuke nĩgetha ndĩmũrũgamĩrĩre kũhurukia mũthuri ũyũ mũrata witũ. Archbishop ũyũ ũkomete haha nĩ mũthuri wa bata, ũrutĩte wĩra mũnene mũno kanitha-inĩ ũyũ witũ wa idi, na tũgĩkũngũĩra na tũgakenera ũrũmwe wa kanitha ũyũ, tugacokia ngatho nĩ itemi rĩrĩa aranyitire gũcokanĩrĩria kanitha ũyũ warie kĩmwe, na tugacokeria Ngai ngatho atĩ amũhurũkia atiga kanitha ũyũ witũ wĩ kĩndũ kĩmwe ũnyitanĩte ũrĩ united. Na niĩ nĩ ngwenda kũria Archbishop aitũ atatũ na mabishop aitũ othe na arũmĩrĩri a kanitha wa idi gĩtĩo kĩrĩa tũngĩhe mũthuri ũyũ ũhurũkĩte nĩ wĩra ũrĩa anaruta wa kanitha ũyũ witũ, nĩ gũtũria kanitha ũyũ witũ ũnyitanĩte, ũiguanĩte na wĩ kĩndũ kĩmwe. Ithuĩ tũkaga kanitha wa idi tondũ nĩ kanitha witũ wa Mount Kenya, kanitha ũrĩa warũĩrĩire wĩyathi. Koguo twĩ gũkũ ti njĩra tũrĩte, twĩ kũrĩa kwagĩrĩire, tondũ kanitha ũyũ wĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ na Meru na Embu na kũrĩa guothe tũrĩ Nairobi, kũrĩa tũrĩ Kajiado, harĩa hothe andũ arĩa mararia ũguo ndĩraria marĩ, nĩguo kanitha ũyũ witũ ũkoragwo ũrĩ. Atongoria aitũ a kanitha ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũcokanĩrĩra na kwendana na kũnyitithania kanitha ũyũ witũ, na mwĩna ũira kuma mwanyitana mawega marĩa mwanjĩtie kuona kuma gwĩ thirikari, na nĩ mũgũthiĩ na mbere kuona mawega maingĩ mũnyitanĩte mũkĩaria kĩmwe. Nĩ njugaga kaingĩ atĩ Mũgĩkũyũ augaga mbogo ititwaranaga nĩ kwendana, nĩ ũgwati wa gũthiĩ rĩiki. Kanitha ũrĩa tũraragia mwena ũyũ na mwaha ũyũ
andu aingi ni maraura ihagiriria magetigira ngui magetigira mbara kuma twanyitana president ni atuteithirie kiwanja ya gwaka headquarter itu kuria Nairobi na arahingura kiondo gia wira ucio na ciringi milioni 50 ni undu wa unyitaniri riu twina Kimaru ni chairman wa bodi Regina ari hau Bernard ari hau na bado no tuikaikara twina president tugakunya umwe agathi hau tugakunya ungi agathi hau nawe hau Kimaru athie nayo gakunya ngi ataro ugatwara hau gete tukiuti giaku ni kia idi katiguo nawe Bernard hau athie ugakunya eri Regina witu nayo gakunya ungirongi uguo niguo andu makanaga katiguo koguo no tuguthie tugiikaraga ndona handu he kamweke ngeta president kamwira mundu wakwa kanitha wa idi no ura tutwaranaga ngani ari ni ikarire haha agiikarira handu agithwa na kiraisi akagwa ikari kauti hega kahora na thirikari ino he William Ruto na Rigathi wa Gachagua ni anyu ni aidi riria kwari tuhite muno andu akanitha ciothe makienderio guoya kanitha uria taguraga guoya thiini wa Kenya ni wa idi kanitha wa idi uga ona ungehe tiga kwenderio ona ungeheo guoya bure ndungioya twatigiirwo kanitha wa idi no guo twathiaga na gutiri hindi president nani tukariganirwo koguo mwatwita kiroko themwe tulikinyaga 11 koguo ria turerirwo muthuri ni ahuruka utuko ngihurwo thimu ni Regina na Bane na andu angi tukiuga muthuri ni witu uyu ni ithuĩ tuguthika tuteithanie na family na inyuĩ tondu ni witu tondu kanitha ni witu koguo riria mokire mukinjira uria mukwenda maundu maria mothe mwanjirire twike no mo turekire wira witu ni gwathika bishops archbishops yaitu uria nie mukwenda njike no kunjira murinjiraga mukanjatha wira wakwa ni gwathika na gutiri hindi ngamukararia uria murinjiraga ni tugere haha ni turigeraga twitire president kauga ni oke ira president yo kamwira riria ndeto iciro kire president ndiramwira nie na idi ni tuguthika muthuri uyu president arauga na ni reke ngeteithie family riu nyina Banis president he kagina aragwikirire account ni ngukunengera aragwikirira hau nigetha utwarithie maundu maku the president arekire wega turamwira ni atutigire tutigire muno guthika archbishop nie na kanitha ni turateithanirie nake turamwira ateithie mutimia uyu maundu meri matatu nigetha maundu make mathie na mbere na nyina Banis twiho haiko kwina ndurire kana thini wa family ndiho atongoria meho tutingimutiganiria tondu no nginya tumunyitirire ni undu wa gitio kia muthuri uyu juge ngiriki uhoro wa kanitha ni mwauga tuteithanie archbishop muthuri uhoro wa architect na maengineer nigetha tuhuthie murigo wa kanitha architect maengineer designer quantity surveyor aria magucora headquarter na aria makurugamirira ucio murigo ni ngukua ucio no wakwa ni nguthondeka timu ya andu ndimatume muke mumerera mukwenda guikare wira wao ni guthikiriria na kwandika na gwika uria murauga inyuĩ ni inyuĩ riu murauga uria makurihwo na uria maguikara ucio mututigire ucio ni tuguthondeka nie njuge gavana witu ni njoketie ngatho muno na ngetea muno ati nyumite kaunti ino ya Nyeri ni utongoria mwega uria wi Nyeri ino noyo county itari ngui governor senator women rep abunge MCA maciraga giki
nĩ mũheithĩtie gĩtĩo thĩinĩ wa Kenya. Tondũ niĩ ndĩ mũcaria wa thayũ kũrĩa kwĩna thĩna. Koragwo ndaigua kwĩna thĩna Kiambu ngahanyũka kuo. Ndaigua kwĩna thĩna Meru ngahanyũka. Kwĩna thĩna Kericho ngahanyũka. Nĩ niĩ ndĩithagia president gũcokanĩrĩria nyũmba itũ, gũcokanĩrĩria andũ ake. Wĩra ũcio ndingĩruta angĩkorwo gwakwa nĩkuo kũrakana mũno makĩria. Koguo gavana nĩ mũheithĩtie gĩtĩo na ngacokia ngatho. Mũthiĩ na mbere. Twendane, tuiguane nĩgetha andũ a Nyĩrĩ tũhote kũgaya. Na nĩ mũĩ nĩ ũndũ wa ũiguano ũcio tũthiĩ gũkĩanĩrĩra mũno. Nĩ mũĩ no tũtemete handũ na bado harĩ o kaũndũ kangĩ ndĩrabanga. Kaũndũ ũguo kahora. Na nĩ tondũ tũtiendire twaikarire thĩ tũgĩcira na atongoria aya. Tukiuga Nyĩrĩ nĩ ĩmwe. Tukiuga tũrĩ andũ fair. Gĩtĩ kĩa gavana tukiuga gĩthiĩ Kĩeni. Senator gĩthiĩ Mathĩra. Deputy governor Mũkũrũ-inĩ. Women rep Othaya. Speaker Tetu. Nyĩrĩ taũni ĩgĩtigwo na thutha. Twarĩ na itĩ ithano. Twaingĩra nayo Nyĩrĩ town tukĩmĩhe PS wĩtagwo andũ wa ng'ombe. Nayo Kĩeni tondũ nĩ nene mũno nĩ 52% ya Nyĩrĩ tukĩmongerera PS. Rĩu Nyĩrĩ ĩno itũ ithuothe tũikarĩte wega. Kĩrĩa gĩothe kĩoneka tukagayana. Noguo nĩguo njĩkaga. Kuoneka gĩtĩ handũ ngameta tukaiguithania. Nĩ arĩkũ matelegete kuona kĩndũ nyita. Twaikaikara mwena ũyũ na tũgũthiĩ tũthondekete kahora na maũndũ maitũ magũthiĩ magĩrĩte. Nĩ njũĩ tũtirĩgĩte kwaria gavana, nĩ ngũcaria nuthu mũthenya njũke nĩgetha ũke na atongoria na ma MCA mũkio kũrĩa mũciĩ. Ndingĩaga mbũri ndingĩthĩnja tũrĩe twarie tũbange maũndũ maitũ. Tondũ cia mũciĩ ti kĩ? Ake Mũgĩkũyũ akauga ngemi ciumaga nakũ? Wega umaga nakũ? Akongerera akauga yanagĩria kĩ? Tũgũthiĩ tũbangĩte maũndũ maitũ kahora na atongoria aya. Na nĩ ngerete mũno nĩ atongoria aya a Nyĩrĩ. Ma MCA aya nĩ andũ a bata. Speaker, leader of majority nĩ mũthiĩte wega. Thiĩ na mbere na kwendana na kũnyitana. Nĩgetha thirikari ĩno ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua andũ a Nyĩrĩ twĩnyitĩre kĩrĩa gĩtwĩgiĩ. Tũteme kĩrĩa gĩtwĩgiĩ. Thirikari ĩno nĩ twamĩhũrire kura na njĩra nene mũno. Tũngĩaga gũtema gitu no tũkorwo tũtarĩ andũ ega. Na tũrĩhota kuona kĩndũ gitu tũnyitanĩte tũkĩaria kĩmwe. Njuge kanitha wa Idi nĩ ũtuonetie example njega kũnyitana. Na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njũrie andũ a Mount Kenya. Oguo Idi ĩratuonirie kũnyitana nĩ kwega. Tũnyitane andũ a Mount Kenya twaragie kĩmwe. Tondũ hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ. Na tũkĩaragia kĩmwe gũtirĩ hĩndĩ maũndũ maitũ makahĩtana. Maũndũ maitũ marĩkoragwo marĩ mega hĩndĩ ciothe. Kĩanjaria Gĩthweri hanini nĩ ũndũ andũ aya makamera ndĩrona makĩndora ũru. Niseme tuko na mambo ya mafuriko. Na hili ni janga na sio imesababishwa na serikali ama na kanisa ama gavana ama chief ama wewe. Hii ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Tuliomba Mungu atupatie mvua ya kuzalisha chakula. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata chakula cha kutosha. Lakini mvua imezidi, imeanza kuleta maafa, imeleta majeruhi, imeleta uharibifu wa mali. Jana nimekuwa Mai Mahiu. As of last night niliwacha watu 46. Mili inaendelea kuokotwa. Hapa Mathioya ndio nataka kwenda saa hii nikitoka hapa iko watu 7 wamekufa hapo. Wanyana anasema wamekufa huko Kieni. Niliongea ile damu Kawanjiko pale ile ya damu ya samaki hapo iko hatari. And I think County Commissioner, you just move there. Bwana Murugu. If those people cannot move, you just move them.
Mimi sitaki watu ya hapo kuniita kuja kuleta blanketi, kuja kuzika hawa. Itakuwa ni jambo la aibu tukijua ya kwamba tuko na hatari hapo kwa damu ya samaki hapo pande ya Kieni West, hapo karibu kwa General Karangi. Alafu tu watu wakae alafu mvua ikuje usiku iue watoto, iue wa mama. Mimi naomba watu wasonge bila kusongeshwa kwa nguvu. Lakini pahali wanakataa, hatutakubali watu wakufe. Kwa hivyo County Commissioner, please move to that area and organize a camp, and we start moving those people. We'll provide food and everything they need so that we can save their lives. Please sit down. Niseme mambo ya Donyojeru Ihithe Road. Hiyo maneno rais na mimi na serikali yetu tulikuwa tumemaliza. Tumetenga pesa ya kujenga hiyo barabara. Watu wameenda kotini, wamesema isijengwe. Na si ati ni barabara mpya, hiyo barabara iko. Ni kusema tunasema ile barabara ilikuwa pale ikuwe nywe, hiyo tu. The road is there. Hakuna miti nakatwa na mtu, barabara iko. Wanasema ati barabara ikiwekwa ati wanyama watatoroka. Si hiyo wanyama wako tu. Sasa mimi nauliza makoti zetu. Na imeletwa hapa High Court Nyeri imesimamishwa. I think what you do, Mheshimiwa Wandeto, mshikane with the medal from Nyandarua. Mkuwe enjoined as interested parties. You appeal to the court to come and do a session on the road and talk to the people of Tetu and ask them what they think and what they feel. Wakijaribu kuongelesha watu ya Tetu, wakitaka kuongelesha ndovu, waongee nao pia. Waone maoni ya ndovu, kama iko simba, kama iko nyati, na ya wananchi. Waamue watafuata wanyama ama watafuata binadamu. Please sit down. Kati kuadwa ito. Fale turaga hau miaka na miaka. Ure turaga ni ati fale o ikirurami, tunyitithanie Nyandarua na Naikuru na Nyeri. Oguo tu. Riu igoti goka ona ritathikiriithie. Ona ritio fale o iku. Jaji akandika oda akarugamia. Gini turekirite mbeca. Maundu mothe nturarikitie. Riu ri turoka maratuoha mabingu. Gutiro tungika. Nira mwanake ogwitwo Wandeto aigire cira-ini ucio. Kagucia ni ukumucirira. Ko ni ukuhota. Na ndukamurihie. Ndaigua gwa ndukurihia kanitha. Ungirihia kanitha atana ni makwandikira wira. So let us get a few leaders to join in as interested parties on behalf of the people. Yeah? Na wakorwo Kagucia ndakuigana muke ndimunengere mbeca mawakiri. Mwikire mawakiri mutware hau. Muthie murie igoti liuke rike session on the road and talk to the people of Ihithe, talk to the people of Donyojeru and listen to their views. Then the court can make a determination. So nunye diunu ranegana. Adwashi marahi gamara na mumoi. Na tia guku. Amwe me Raya me Britain. Age mare Canada. Ate marauga ate metene gotemo na farari tayari hiyo. Liu ukariwo niki. Tuturoria magoti maya, please tafadhali. Majudges wetu tunaheshimu nyinyi. Tunafurahia kazi mnafanya. Lakini tafadhali msimamishe maendeleo. Mkubalie wananchi wafurahie uchumi wao. Tafadhali. Nikimalizia, Dr. Gikonyo anatoka area hii alinipigia simu. Aliposikia ninakuja hapa, akaniambia alisoma hii shule, amejaribu kutengeneza lakini iko kazi mingi imebaki. Sasa nikaongea na rais asubuhi, nikamwambia naenda Ihithe Primary, watu ya huko kwa heshima huyu mzee kataka serikali isaidie hii shule. So rais amekubali. So Wandeto utakuja shilingi milioni 3 ukuja ujenge hii shule. Wage shukuru weyo ando mauage aganeguo agake ni murenda goka guhingura riu Wandeto thiugire shilingi milioni 3 uke uroke
oke munyitane na kamete na yongerere milioni 2 cia CDF wekire milioni cigana wekire 2 milioni 5 riu hiana ya academy hau ni wega aya ikara thĩ wa Ndeto Ndeto cia kahũa tumesukuma na inaenda mzuri, bei imeanza kupanda, lakini ilikuwa vita. Hii watu walikuwa nakula mali yenu ni wakali, lakini tumengangana na hawa, wamejaribu kututisha, wanajaribu kutuhonga, lakini tunakaa ngumu. Bei imeanza kuwa nzuri, nataka mrudi kwa shamba sasa kutengeneza kahawa. Tuongeze kilo kwa sababu bei itakuwa sawa, kwa sababu tumeanza kupata direct market. Mheshimiwa Duncan Mathenge, bill imetoka Senate. Is already in the National Assembly. Please finish for us quickly. Tafadhali Mheshimiwa. Tumalizie sasa, Senate wamemaliza, iko kwako. Wind up so that quickly these farmers can gain. KTDA, mambo ya chai inaenda mzuri, bonus itakuwa mzuri, lakini tunapanga uchaguzi. Tunapanga uchaguzi, wakulima wa chai wapatiwe nafasi, waende kwa factory, wachague wale madirector wanataka wa kuendesha mambo yao. So that is going on, na tukiendelea pale mbele itakuwa sawa sawa. Nikimalizia mambo ya pombe na dawa za kulevya, tumengangana na vijana wameanza kuwa soba. Hata kama hawana kazi wakae soba, kwa sababu kazi ikipatikana inataka mtu yuko na nguvu kati huo. Na tutikerwa ati maranywa johi tondu matiri na wira marutaga mbeca kucia konywako. Ndugatwire ati maranywa johi tondu matiri na wira kwenjohia na gobure netuhena gobure ile tukwadio yendagio. So hii vita tumengangana. And regional commissioner, I sent you a message. Watu wako wameanza kuregea pale Deya, Lemuru wameanza uzembe. Please re-energize this battle. This battle, regional commissioner, is for the long haul. Unajua hii watu wenye kuuza hii pombe baya walikuwa wanasema ati tutafanya wiki mbili tuchoke. Hatuchoki. Tunangangana na hii vita 2024, 2025, 2026, 2027. It is a continuous onslaught until our children are safe. Asante, Regional Commissioner. Please. Tugi na bere ka tutige. Tugi na bere. Niguagirite wega. Na ni ligati wa Gachagua. Jari ende guku mucii Kirima-ini. Ndingikorwo ndi mundu mukigu kana mundu tari mwega, korwo no njitikire rurire ruthire ndigitinde giki njikarire, na ndingitikira na njokerie president ngatho tondu twaikarire thi nake tukirikanira. Thirikari ino ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua ni ekuhonokia rurire ruru rwitu ruria ni ruo rwatuire William Ruto president wa Kenya. Kati yuma mutwire tugene kura citũ nĩ angĩakinyire hau arĩ tukiaria nake na tukiiguithania na ndĩmũcokerie ngatho. Tugicoka tukiaria na Professor Kidiki tugĩikara thĩ tũrĩ andũ atatũ tukiiguithania. Ĩno nyũmba itũ nĩ gũthire na thiraga, na kũrĩ andũ mangĩrendire thire nĩgetha tũtwarithagie ũguo ta mbira. Tondũ ũrĩa tũrathiaga anake maratura mitaro nge gutire eure no ni ndirakena riu na ngiuka haha hara ndaigirwo ni ndege ngiuka ri ndacemania na iretu atatwana mahiana ndi ndauga ni giako ndauga ni giake ndikwenda thogithi nie ndirenda Archbishop ngiuka December thiguku ndirenda ngiuka thigukuma ngithii uguo tondu njukaga ngoya ngari ngathiururuka ngirora uguo bara ngona kari mugongo kana kangi kari ki hau ni hega
Ande mwira andu a nyumba itu na ni ndigũconoka ngĩmwĩra ithuĩ nĩ twahithĩtio nĩ mũthũngũ tũkahenio na tũrĩ andũ ogĩ tũkahenio atĩ twana twĩrĩ abana ndeto icio tũtigane nacio twana nĩ kĩrathimo 5 6 7 8 9 10 tũthiĩ na mbere reke nyũmba itu ethere kĩndũ kĩũru kĩnene no kĩ reke tũnenehie nyũmba ĩno itu no tũtikerwo nĩ mũndũ atĩ ciana ici tũkarera nakĩ niĩ gwitũ twaciarĩtwo twĩkenda na baba ndarĩ mũthomu na maitũ ndarĩ mũthomu na ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũthomu na ndĩ deputy president ona ithuĩ Ngai nĩagũtũteithia nĩtũgũcithomithia ciana nĩ igĩo nĩ kĩrathimo ke nyũmba ĩno itu ethereme reke nenehe ũingĩ witũ nĩ kĩndũ kĩega na hau nĩho tũrĩ na hau tũtirauma na mũndũ wothe ũrĩgeria kũhe ciana ici citũ njohi na ndawa cia kũrebia eharĩrie kuonana na ithuĩ mbara ĩno ya kũhonokia rũrĩrĩ gũtirĩ mũndũ tũratheka nake na hau tũtingiuma na twĩ hau na nĩ tũkũhakikisha atĩ nyũmba ĩno nĩ yaikara wega ngwenda rĩu gũthoma risala ya president ĩrĩa andũma nayo nĩ ararĩ mũrata wa mũthuri ũyũ na nĩ mũrata wa kanitha ũyũ na president nĩ endete kanitha ũyũ witũ na inyuĩ mũkamwenda na ngwenda tũthiĩ na mbere na kũhoera president na kũmũnyita mbaru na nginya gĩthurano gĩkĩ kĩroka tũmũnyitĩrĩre twamwĩrire yake 10 ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩko tũmũteithĩrĩrie na nĩ arageria ndĩmũteithĩrĩirie bũrũri ũrarĩ mũritũ no nĩ arageria rĩu ndamũtigana cabinet akagerio na niĩ ngamũnyitĩrĩra koguo nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na kũmũtindĩrĩra na mahoya tũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra na kũmwenda nĩgetha ahote gũtwarithia bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire president nĩ andũma na risala yake yandĩkĩtwo na gĩthũngũ reke thome condolence message from His Excellency William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of Kenya Defence Forces, to the family and friends of the late Archbishop Amos Madenge Kafudho. I received the news of the death of Archbishop Amos Madenge Kafudho with great sorrow and sadness. And as I said you this message of condolence and encouragement through my deputy, I know that his death leaves a huge vacuum that will be hard to fill, certainly not by these few words of consolation. But be encouraged that my prayers and those of other Christians and Kenyans of goodwill will give you the strength and fortitude to cope with the loss. We will remember Archbishop Amos Madenge Kafudho as a great leader and always cherish his many accomplishments in church service and in community development. Archbishop Amos Madenge Kafudho was a soft-spoken and kind person who served the Lord through his ministry, spreading the gospel to members of his church and beyond. Indeed, his commitment to serving God and mankind saw him rise from a commissioned church leader in 1979 to the position of Archbishop, having been enthroned as the 4th national presiding Archbishop in 2013. During his tenure as the 4th national presiding Archbishop, he ensured expansion of the ministry by initiating various development activities, besides launching educational and training programs aimed at strengthening the church and protecting it from falling into false doctrine. Despite his prominence in the society by virtue of his position as a religious leader, Archbishop Madenge led a simple life and was accessible to all. These positive attributes endeared him to many, thereby impacting our society in a great way. While we might have different memories of Archbishop Amos Madenge Kafudho, one thing is absolutely clear to all of us about him. He loved and lived for his family. The importance he attached to the family values was reflected in his daily life. He carried the same spirit to the workplace and in social life. Amicable, cheerful, and humble, he always practiced the golden rule of do unto others as you would want them to do unto you. Indeed,
Archbishop Amos Madenge Kavudhu will be remembered for practicing the biblical principle of serving all with equity and humility. We all understand that indeed, Archbishop Amos Madenge's success was as a result of his prayerful life and faith in God. He was committed in his faith and never shied away from sharing the word of God, even with those in authority. Indeed, we are all witnesses of his work in church and thank God for giving him to us as a noble gift. As a country, we are privileged to have had such a wonderful, resilient person who had a deep love for the country. Archbishop Amos Madenge Kavudhu taught us the importance of dedicating our lives to improving our society. We learn from him as humans. We have flaws, but we should always embrace forbearance, kindness, and patience towards one another. We'll always cherish him as a leader and a mentor. His exemplary virtues of diligence and dedication will remain an inspiration to many generations. Therefore, we mourn Archbishop Amos Madenge Kavudhu. Let's draw comfort from the word of God in Revelation chapter 14, verse 13, which says, "And I heard a voice from heaven saying unto me, Write, blessed are the dead which die in the Lord from henceforth. Yea, saith the Spirit, and they may rest from their labors, and their works do follow them." My thoughts and prayers are with you at this time of grief. May you find peace and comfort, knowing that the Archbishop has found rest in the arms of the Lord. May the Almighty God rest his soul in eternal and everlasting peace. Signed, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya. Eo neo ndumiriri ya muthamaki na niĩ nĩ ndacokia ngatho Ngai witũ amũrathime amwĩke wega. Asanteni sana. May God bless you.